koire murata na muthikiriria Rekerera Ngai na mwathani agocwo ni kaida kange kega na kamweke kange Ngai atuhe tulianire tumaniria twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya Rekerera Ngai tugithie na mbere kumaniria na gwikirana hinya kuhitukira kigo kia Ngai iguru rigie gutua matua matua iyo niyo ikoretwo topic itu kiumia kiu gigiothe na ndinama Ngai ni athiete na mbere gutwariria na gututongoria o wagituteithagia uria twagirwo ni gutua matua mamũtũrĩre matua maria tutuaga tuhana ta andũ kĩũmbe matua maitu ithuĩ enewe matua ma kĩbamĩrĩ matua ma mĩtũrĩre wĩra ũrĩa ũkũruta biacara ĩrĩa ũkũruta na matua kinya maringanĩte na bũrũri twagirwo ni kũmĩkĩcwo atĩ matua maria tũratua ũngĩũrio nĩ Ngai watua itua rĩu nĩ ũndũ wake nĩ ũkuonekana atĩ nĩ ũrateithia Ngai thĩinĩ wa matua maku ira nĩ tũronire matua ma Daudi ndaruaga bara nigetha erwirire Daudi aruaga bara nigetha arwirire Ngai kana aruaga bara cia Ngai agitua itua ria kurwa na Goliath tondu Goliath ni amenereria Ngai wake na nikio Daudi atakirire akiuga ni kurwa na irimu riri retagwo Goliath na Ngai akimuhotanira muthirira tuone uria tukitua matua na unfortunately tukinya handu twithirime mutino no tutio matua tondu ni turegerekania na andu aria angi na iyo niyo mistake iria yekirwo ni ciana cia Israeli kuma hindi ya Musa hindi ya Joshua na hindi ya Judges Ngai niwe wari muthamaki wao niwe wamathaga niwe wameraga megwika maundu atia no ne makinyire handu magicũthĩrĩria ndũrĩrĩa mariganĩtie nacio magicũthĩrĩria andũ arĩa angĩ na thĩinĩ wa makiuga tutikwenda gũthiĩ na mbere atĩ gũtuĩka atĩ maũndũ mothe no nginya tũtũme mũthĩnjĩri Ngai athiĩ agatũrĩrie Ngai tũgwĩka atĩa kana maũndũ maitũ megũthiĩ atĩa nĩ tũkwenda mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ cia marigicĩirie na mandĩko makiuga magĩthiĩ kũrĩ Samueli nĩwe wari kuo hĩndĩ ĩyo makĩmwĩra aca nĩ tũnogete nĩ ũrĩa maũndũ mahana turenda gũkorwo tuhana the other nations kana ndũrĩrĩ iria ingĩ iturigicĩirie nĩ turenda gwetha mũthamaki nĩgetha twathage na nĩgetha maũndũ maitũ makorwo mahana ma andũ arĩa angĩ ũhoro ũcio no iguire no atũmire Samueli aigue kĩeha na Samueli agĩthiĩ kũrĩ Ngai na nĩ harĩ ciugo Ngai erire Samueli akĩmwĩra atĩrĩrĩ tigana na andũ acio tiwe marega nĩ niĩ marega nduĩke mũthamaki wao ũguo ĩka ũrĩa marenda no ũtanamba kumanengere mũthamaki ũrĩa marakũhoya rĩ no nyende ũikare thĩ nao no maere consequences cia choice ĩrĩa marenda kũmĩki nĩguo mandĩko maratwĩra Samueli agĩta andũ aya akĩmera itoke nĩ ndĩramenya nĩ mwĩtĩtie mũthamaki no kĩrekei ndĩmwĩre mũthamaki ũrĩa mũretia maũndũ marĩa akameka nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno amerire marĩa makona nĩ ũndũ wa choice ĩrĩa maramĩki nĩ wega tũmenye atĩ matua marĩa tũtuaga on our day to day life nĩ makoragwo na consequences na nĩkĩo arĩ wega na nĩkĩo tũkorwo tukiuga thĩinĩ wa topic ĩno itua rĩrĩa ũratua my brother my sister irrespective of what make sure nĩ wagĩa Ngai ta your fallback ati no uthie kwĩ Ngai wire mwathani niwe wandongoririe thĩinĩ wa itua rĩrĩ ndatuire no wire mwathani ndakũhoire taru matua maria ũratua ni utikite time ya kuhoya ni utikite time ya kumatha Ngai no kaigwo guo nĩguo Ngai aragũtongoria nituthiĩte gĩthurano in 2 weeks time tũgũkorwo tũgĩthurana tuhana ta bũrũri na ndĩramenya we nĩ ũgathurana ni utikite time ya kumatha Ngai no kamũhoya ukamwĩra mwathani what is your will for me as an individual toleke ngwire mũthamaki rĩrĩa tũkamũthura nĩguo nĩgũkĩrĩ maũndũ agatongoria bũrũri no down maũndũ mothe maga calm down to you as an individual na rĩ cigo ciahũthĩirwo nĩ Samueli rĩu kũrĩa Samueli wa mbere 8 mũraini wa 10 na kanana Samueli akĩrĩkĩrĩria reke nyambĩrĩrie 17 araiga atĩrĩrĩ nĩ akoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mahiũ manyu ona inyuĩ ene nĩ mũgatuĩka ngombo ciake mũthenya ũcio wakinya rĩ nĩ mũgakaya nĩ ũndũ wa mũthamaki ũcio mwĩthurĩire nake Jehova ndarĩ ũndũ akamũcokeria mũthenya ũcio mandĩko makaiga verse 19 ũhoro wa kĩeha mũno no andũ acio makĩrega gũthikĩrĩria Samueli makiuga atĩrĩ aca ithuĩ tũkwenda mũthamaki wa gũtũthamakĩra Samueli ni amahe consequences ni amera gũkahana atia ni kuri handu hagakinya after your choice angĩkorwo ndwahoire na ndwamathire Ngai ni ũkarĩrĩra Ngai na Ngai akwĩre rĩu rĩ ndirakĩrega nĩ wahoya no ririkana he handu ũtamathire utana make that decision
Mandĩko maigaga atĩ Ngai nĩoĩ kũhonokia arĩa marĩ ake. And especially rĩrĩa wamũmatha ũtanatua itua rĩu. Rĩrĩa wamũmatha ũtanaingĩra thĩinĩ wa relationship ũrarindi kĩhiko, Ngai no agũteithie kũngĩgakinya handũ kũthũke. No ũngĩingĩra willingly thĩinĩ wa relationship ĩyo, thĩinĩ wa biacara ĩyo, thĩinĩ wa deal ĩyo, na ndũhoete Ngai, no hakinya handũ wĩra Mwathani hĩndĩ haha ndeithia. Akwĩre rĩu ũkĩingĩra gũkũ rĩ ũtakĩnjĩrire, ũkĩngaĩra rĩ ũtakĩnjĩrire. Ũgĩthiĩ gũthura MP ũcio wathurire rĩ, na wamũthurire nĩ ũndũ wa magana macio merĩ waheirwo rĩ, kana nĩ ũndũ waki ũtakĩnjĩrire, rĩu ũrakĩngaĩra ngũteithia atĩa? Samueli akĩmera wega mũno, nĩ kũrĩ handũ hakinyaga Ngai akauga maũndũ gũcokia, nĩ tondũ wa kĩmũthenya ũcio nĩ mũkangaĩra, nĩ ũndũ wa choice ĩrĩa mwamwĩkire, no ndikamũigua. It comes back to personal responsibility. Ngai agĩkũria rĩu rĩ, nĩkĩ gĩatũmirwo mĩki choice ĩyo? No urugame mwĩre Mwathani nĩ ndakũhoire, na ngĩigua thĩinĩ wa ngoro yakwa mwena ũyũ nĩguo ũrandongoria. Angĩkorwo nĩ wahoya irrespective ya choice ũraramĩki, thiĩ na mbere kũmĩki choice. Nĩ ũkera Ngai nĩ ndakũhoire, nĩ ndakũmathire. Tũkĩmĩki choice, my brother na my sister, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa maũndũ ma bũrũri, tondũ tũrorete gĩthurano-inĩ, no nyende gũkũhoya ko nĩ ũramenya nĩ ũgakaĩra Ngai hĩndĩ ĩmwe, tafadhali mũmathe rĩu ũtana make that choice. Angĩkorwo mũtu nĩ ũkongerereka hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũkera Mwathani njiguĩra tha, nĩ ũkera Mwathani ririkana ndiaikirie kura itakũmathĩte, nĩ ndakũhoire. Kũngĩgakinya handũ gũthũke ũrĩa maũndũ mathũkaga, no wĩre Mwathani hitha, tondũ nĩ ndakũmathire, nĩ ndakũhoire. Ngai nĩ arakwĩra consequences cia maũndũ marĩa magakinya. Tũtigakinya handũ twĩre Mwathani tũgũthura ta ndũrĩrĩ iria ingĩ, tũgwĩka maũndũ ta ndũrĩrĩ iria irĩ tũrĩ ciana cia Ngai, na Ngai nĩwe mũtwathi. Na reke ndĩmwĩre my brother, gũtiramakania nũ gũtuĩka mũthamaki. Ngai nĩ akoragwo akĩmĩkicua atĩ ciana ciake maũndũ mao nĩ matherema, maũndũ mao nĩ magacĩra. No wĩna responsibility ya kũinvolve Ngai thĩinĩ wa matua marĩa ũgũkorwo ũgĩtua. Nĩ tũkarĩkĩrĩria topic ĩno rũciũ, nĩ ngenete nĩ ũrokorwo rĩ hamwe nani. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ matua marĩa tũtuaga mokaga to personal responsibility, tondũ nĩ tũtuaga matua na kũngĩgakinya handũ gũthũke tũgakũrĩrĩra. Mwathani kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra atĩ no age gũtũigua angĩkorwo tũtiakũinvolvire thĩinĩ wa matua maitũ. Na nĩkĩo tũngĩhoera kahinda ta gaka as individuals, tũkĩmake decision, tuhana ta bũrũri tũkĩmake decision. Mwathani ũtũteithie atĩ matua marĩa tũgũtua tũtiratua tondũ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩguo ireka, tũgũtua matua tondũ nĩ tũkũmathĩte na tũgakũhoya na tũkamenya atĩ ũũ nĩguo ũngĩenda twĩke. Tũteithie tũkorwo nawe as our fallback thĩinĩ wa matua marĩa tũgũtua. Rathima my brother na rathime my sister, rathima matua mao, rathima family ciao, rathima mĩtũrĩre yao, rathima mawĩra mao na biacara ciao, na magĩtuĩka ma kũgacĩra tondũ metanĩtio na rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia, amen. Tuaitua no wĩyũrie ingĩkakaĩra Ngai nĩ akanjigua, reke Ngai atuĩke your fallback. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengio mũno ũndũ wa message icio ndacokia ngatho. Gladys wĩkĩrathimo na nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister. Ngai agwĩke wega. Peter Njoroge na Karathi Haron mwĩkĩrathimo. Ngai amũrathime na amũtuge. Gathairo Regina wĩkĩrathimo my sister. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Tũtue matua no tũmake sure Ngai witũ nĩwe tũkagwĩra maũndũ mangĩthũka. Have a get blessed. Wĩkĩrathimo my sister na ndakena nĩ ũndũ wa message yaku ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũhe mũthenya wĩna ũhotani. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno.